Nee dia igogona ria kurekereria imwana iria irikitie kugimara hamwe na airitu aria maraheagwo motaro kanithaini wa Gatoleki wa St. Emmanuel Kagali kaunti-ini ya Murang'a kuria mukana urutetwo kuri aria mangikorwo na matanya ma kuhahithia imwana icio. Atongoria a kanitha uyu moritie aciari gukorwo mari maitho na kuhura riboti ceceni-ini ya borithi mangikuwa kuri na andu maratabania ciiko ta icio. Wanafikiria kwamba wanaweza dhurumu hawa watoto ati wakimetia mirangano. Kama unataka murangano ya hawa vijana, ujia hapa tutakupea. Uhoro ucio ni turageria muno kuumithia na ni uthiite uthirite niguo kuga ciana ciitu mihitura mehita haha ucio niguo murangano wao. Igongona riri rirari na utiganu na magongona mangi kuona ona airitu ni marakuruhanitio na kuheo motaro make muturire ikinya riria riamukiritwo na njira ya mwanya ni aciari. Achas ni tukumugaithi kwi maundu kairitu gaituge guthomithio na ni njui no tondire na ukarikia class 8 ga gugateithia nginya muturireini wako uria gukorwo guku uria gutuge gutura throughout her life na uria njui mataritu mathie ma my implement kana meke uguo mataritu. Ciana citu ni gutuika ciana njega. Oho aciari maugite gitumi kinene gia gucagura ciana ciao cia tuhi kugimarithirio kanitha-ini niguo ikorwo na muthingi mwega miturire-ini yao. Kugimarira mucii andu aingi maheagwo thigara makaheo mataro matari mega no guku kanitha-ini tukoragwo na mubango mwega twitaga counselors aria mataraga ciana icio. Ndirareire mwana kanitha ni gukorwo guku kwina mataro maria magiriire na kwina ekugera njira iria iyo iria iyama. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.